Tego Kihogi Peter Kihogi andege mamwe Kihogi wa mai niwe mubunge wa guthurwo kuria gicigo-ini kiu kia ubunge gia kundu gugwitwo Kangema na Kangema ni imwe ya icunjĩ cigana ona iri thondekete kaunti ya Murang'a kuu ni muramenya nakuo uteti no wakiriirie kiuria giothe wina kio na undu wothe ungenda twariririe ndumira namba itu SMS ku thiini wa studio ni 2288 Mheshimiwa Kihogi kuhana tia rucini Niko muno Njoroge yes akaba nyambe ngeithie muikari wa Kangema hari ari ndimere ngoro yakwa ĩrĩ thĩinĩ wao na ndimendete na nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana na gĩtĩo kĩrĩa mahete tondũ wĩra wakwa nĩ ũhũthaga mũno tondũ harĩa hothe ndathiĩ tũkĩnyitanĩra nĩ ma-appreciate ũrĩa ndahota gwĩka na ona marĩa itahotaga gũkinyanĩria no ũkoraga manjetereire na rĩngĩ ũgakora nĩ marakenyũmĩrĩria makanjĩra nĩ twetereire koguo nĩ tũkĩroretwo igũrũ mũno nĩ ũndũ wa kũgeria gũkinyanĩria maũndũ marĩa matwamerĩire maũndũ marĩa maramahĩngĩca na kũgeria okorwo nĩ mĩgaĩre ka mĩhũthĩrĩre ya mbeca iria twehokeirwo gũtigĩra nĩ ciamakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngĩende kuuga Kangema nĩ kwega tũkĩrĩ ona thĩna mũnene mũno wa mbura na mbura ĩgĩtũ-affectĩte mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ bara nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũthũka na no tũrageria gũthondeka ta rĩu gwĩ bara nyingĩ ciambĩtie ta kũrĩa Gakarara gwĩ bara yambĩtie kũrĩa Mathwe gwĩ bara nyingĩ ciambĩrĩirie ikĩrũgama nĩ ũndũ wa mbura yambĩrĩria kuura tondũ kũrĩa Kware gũtingĩingĩrĩka na kũrĩ bara nacio rĩu igĩthiĩte na mbere na gũthũka ta cia Mau na bara icio nacio nĩ njũĩ ciĩna thĩna mũno tani they affected directly ngakĩmera mathiĩ na mbere na ũkirĩrĩria tũkoretwo tũkĩaria na thirikari na mũcaina nĩ erega kuoneka agĩthiĩ agĩthimaga no mbura ĩkaura akaremwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ gwetha material no nĩ njũĩ nĩ tũgũcithondeka na no tũkũgeria budget ĩno twethe mbia cia kũigana ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ arĩa tũkĩrĩ na thĩna mũno nĩ matuĩka nĩ ũndũ wa mbura ĩno twĩna matuĩka mũno matũkomeire kũrĩa mwena wa Kĩirathe na mwena ũrĩa wa Kĩhĩndu kũrĩa Rwathia na ũhoro ũcio nĩ tũranyitanĩra na tũrageria Sunday Ngai agĩteithia kũrĩa andũ tũgũbocwo gũthamia permanently kũrĩa Kĩhĩndu na kũrĩa Kĩirathe tũmatware handũ marĩikaraga kwa kahinda nĩgetha tũgĩe mũtaratara na thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na solution tondũ Kĩhĩndu nĩ ũhoro wa mĩaka ya 1917 nĩgũtarĩria hihi ihinda rĩngĩoneka ũhoro wahanĩkire 1917 nĩ kũndũ gwatuĩkĩte gũtikanaikarwo na no andũ nĩ mabocirwo gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire icio ya land demarcation koguo nĩ tũrageria tũraikarĩte nao na no tũkũgeria gwetha njĩra iria tũngĩka tũhote gwetha solution ya gũtũũra thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Kĩhĩndu na itũũra rĩa Kĩirathe sawa no reke tũkĩambĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kũu bũrũri-inĩ wa mbere nĩ kũrĩ na mũcemanio gũkũ rĩu siasa cia Mount Kenya nĩ hĩndĩ ciakĩrĩirie biũ nĩ kũrĩ na mũcemanio ũrarĩ kũrĩa Limuru wetagwo Limuru 3 no nyende kwamba kũigua your general feel ĩgiĩ mũcemanio ũcio ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ mũcemanio wa Limuru 3 na no twage kũringithania na Limuru 1 na Limuru 2 tondũ Limuru 1 na Limuru 2 ya drive-ĩtwo nĩ region yothe na andũ othe maigua marĩ involved na gũtirĩ mũndũ wabataraga gũtwarwo na everybody was part of it na maumĩrĩra marĩa maumire kuo nĩ makorirwo mena hinya mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwerekera wa Gĩkũyũ kwa ihinda rĩu wa gĩsiasa na wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere no Limuru 3 ũrĩa ĩrĩkĩte ndĩrona nĩ ĩrabangirwo na ihenya ĩracoka ĩrakorwo ĩgĩbangwo ndĩna involve andũ othe nĩ ĩrahanaga tarĩ icio ya andũ arĩa magũire mũno mwena-inĩ wa Jubilee kana arĩa makĩrĩ nyitanĩte mwena wa Azimio na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũhoro wao gũcamania no mwega nĩ kwagĩrĩire gũcamania tondũ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ mararia nĩ matũteithagia mũno rĩngĩ ona ithuĩ rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga akaiganĩra tũkaga kuona rĩngĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ no first of all Limuru 3 ngeciria no marageragia gwetha gacĩra ga kweherera mũtego mekorire tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩagayũkanire kĩama kĩa Jubilee kĩna MP kĩndũ around 31 hau ũguo na thaa ici mũrengo ũmwe nĩ ũtongoragio nĩ kanini kega na Wanjirũ wa Chege mũrengo ũcio ũngĩ naguo ũtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Kĩoni na mũrengo ũyũ wa Kĩoni thĩinĩ wa mbunge wĩna andũ erĩ ũtigarĩte o Mwago na mũndũ ũgwĩtwo Mwenje mũrengo wa Wanjirũ wa Chege nĩguo ũkuĩte andũ othe na mũrengo wa Wanjirũ wa Chege nĩ ũkoragwo werekeire mũno mwena-inĩ wa thirikari ĩno ĩrathana naguo ũrĩa ũngĩ naguo nĩ werekeire mwena-inĩ wa opposition koguo ũrĩa marĩkĩrĩirie ũrĩa tweciragia na no njokete gũcoka gũcamania na andũ ana Kenya ũkaigua makiuga atĩ Kĩoni nĩ mahijackire mũcemanio wao ũrĩa matebangĩte
no marĩkĩrĩirie ũrĩa tuonaga atĩ tondũ rĩu igoti nĩ rĩathire rĩkĩhana ta rĩa support mwena wa Wanjiru wa Chege mena kanini kega, mbunge nĩ thiaga ĩgasupport mwena ũcio tondũ rĩu igoti nĩ rĩamahe hinya na rĩamahe hinya na mbunge thĩinĩ wa parliamentary party ĩngĩnjagwo na ũingĩ. Koguo rĩu Wanjiru wa Chege nĩ gũkoragwo na njumbe arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge, koguo nĩ akorwo na hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge. Koguo ngeciria handũ ha ngucanio rĩngĩ makona nĩ magũtigana na ũhoro ũcio methe kĩama kĩngĩ kĩrĩa mangĩtwarana nakĩo. Koguo ithuĩ meciria-inĩ maitũ tiga rĩngĩ tũngĩgĩterera tũgũkĩigua, tuonete no yarĩ opportunity ya silent na njĩra ya ũgĩ kweherera bara ĩno yao between Wanjiru wa Chege kia ngurubu ĩno na ĩno, then they create another party ĩrĩa rĩu makũhota kũmove nayo outside Jubilee. Na nĩyo ndĩreciria maragĩthondekire ĩretwo Haki Coalition. Ndikani Coalition kana nĩ Haki Party. I think nĩ kĩama ndĩreciria marenda I think kana mathondeke coalition nĩgetha makĩnyitane na Kenya na ciama iria ingĩ ciothe manyitane mathondeke kĩama kĩmwe, which is also okay. Tareke kũria kĩũria na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa opinion. Kũrora ũguo andũ mena kĩhoto kana gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkayania ũrĩa bũrũri ũhana kwa ihinda rĩrĩ. Gĩthĩnji ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ andũ no magĩe kĩhoto tondũ first of all itakwarĩria thirikari mũno na no njarie tondũ ngĩrĩ thĩinĩ wa thirikari harĩa tuoire thirikari no tuoire hena ihinda iritũ. No twae kũblame thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nake no ageririe kũruta wĩra na njĩra nene ĩrĩa angĩhota makĩria gũteithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. No thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yambire gĩkora challenge nene mũno tondũ twakorire challenge ya COVID nĩ yambĩte kagũtha thirikari kana bũrũri na njĩra nene mũno. COVID ĩkĩrĩkia kũgũtha bũrũri nĩ twacokire tũkĩingĩra na ng'aragu. Nĩ kũrika mwaka wa mbere riũa rĩarire nginya mweri-inĩ wa ĩtano wa ĩtandatũ kũndũ twatwaragĩra andũ relief ta rĩu na Kangema tũtirĩ twahe andũ no nĩ maheirwo hĩndĩ ĩyo. Wa gatatũ twakorire atĩ thirikari iria ciarĩ hau kabere nĩ ciakinyĩtie margin ya gũkomba mbeca na nja. Tondũ kũririkana Uhuru akĩingĩra thirikari akorire twĩ around 5 to 4 to 6 trillion na margin yarĩ around 10 trillion. Koguo thaa ici ithuĩ ta thirikari tũtirĩ na luxury ya gwetha mbeca atĩ kwaritũha tũgakomba mbeca, nĩ gwetha mbeca kũrĩ andũ. Koguo hakinya nĩ gwetha mbia kũrĩ andũ no nginya hakorwo na ũritũ tondũ andũ matimenyerete. Tondũ kaingĩ thirikari icio ciĩ hau kabere ciaigua andũ maritũhĩrwo rĩngĩ nĩ ũhoro wa kuoya igoti irathiĩ withdraw igathiĩ igakomba. No ithuĩ tũtirĩ na luxury ya gũkomba, ithuĩ no nginya twethe mbeca kũrĩ andũ. Koguo tũgĩetha mbeca kũrĩ andũ nĩ horo na ũhoro wa magoti ũkĩoneka ũgĩkĩrĩrwo mũno na andũ matingĩkena. Koguo no njuge no nginya hangĩgĩa kaũndũ kau kũigua andũ matiraigana na matirakena, no na nigetha tũhane thirikari no nginya tũrĩgĩa mbeca na nĩ cirĩkiuma thĩinĩ wa magoti. Kĩrĩa Akenya maroria rĩ mararuta magoti no maũndũ marĩa magoti wĩra ũrĩa magoti magĩrĩire kũmarutĩra ndũramarutĩra maracoka mũhuko ningĩ kĩrĩa megũtigĩtio makaruta. Tondũ nĩ ta gĩthomo gakora mũndũ no nginya athiĩ thukuru akarĩha, angorwo nĩ thibitarĩ mũndũ aracoka gũthiĩ kũrĩha. Mũndũ mũno mararakaria Kenya. Nĩ ndĩramenya ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ ho. No going forward nĩ tũgũthiĩ tũhũthĩtie ta rĩu korwo insurance ĩno ũrĩa ĩtanyĩtwo no ĩrute wĩra ĩno ya SHIF ya gũcenjia kuma NHIF nginya system ĩno tũrarehe ya gũkorwo atĩ ĩrĩheaga mũndũ na NHIF nayo ĩgakorwo system ciao nĩ ciatuĩkire so corrupted, ndũrĩ na control ya mbeca ũrĩa irahũthĩka. Na ũhoro wa health services kongai no ateithie ũrĩa thirikari ĩtanyĩte na nĩ ndĩrahoya ndĩgakorwo ũrĩa ĩrauga nĩguo tiguo gũkũhanĩka atĩ wathiĩ thibitarĩ ndũrĩbatara kũhũthĩra mbeca. Nyamũ yambĩrĩria kuma haha mweri-inĩ wa July. Ũhoro wa gĩthomo njuge thirikari nĩ ĩkoretwo yongereire mbeca kĩgĩna-inĩ mwene wa gĩthomo nĩ ũndũ wa ũhoro wa free education. No thĩinĩ wa free education nĩ tũkorwo na challenge kidogo rĩngĩ ya mbeca hĩndĩ irariricio igacererwo. No ici ĩrĩa nene mũno ĩrakoretwo ĩkomeire thirikari nĩ ũhoro wa kũrĩha mathirĩ. Tondũ magoti ma mbeca icio ciothe ũraigua ikombetwo twĩna responsibility ta thirikari ya kũrĩha mbeca icio. Ta rĩu ũngĩigua thirĩ wa Eurobond. Thirĩ wa Eurobond wakombetwo thirĩ wa kũrĩhwo na mĩaka 10. Wakombirwo 2014 ũgĩtuĩka ũkarĩhwo 2024. You see, it was not responsible he thirikari ĩrĩa yarĩ ho gũkorwo ndĩamaindaga thirikari ĩrĩa ĩgũka. Tondũ thirĩ wa thirikari gũgĩkorwo ũrarĩhwo na mĩaka 10 is too risky.
Tuthire wa thirikari kaingĩ ũthiaga mĩaka 40 mĩaka 50 nigetha o ta ũrĩa we ũngĩkomba thirĩ ta rĩu ũkombe thirĩ na mwaka ũmwe kana ũkombe thirĩ na mĩaka 3 kana mĩaka 4 premium yaku nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ nĩ ĩkũheaga time ya gũkorwo nĩ ũrona tũbeca tũnini ũgacokia wĩra-inĩ na tũbeca tũnini natuo ũkarĩha thirĩ. Rĩu ici ciendaga mbeca nyingĩ oro rĩmwe na nĩguo ũronire tũraforcirwo kwĩyarĩrĩria ũtwaratwarwo nginya rĩngĩ around 2032 which is also a challenge. Koguo njuge na no nyende taruru chairman wa budget rĩngĩ agĩtarĩria no nyende mũikare mũkĩmwĩtaga nigetha mahote gũtarĩria mbeca iria irathiĩ mwena-inĩ wĩgiĩ kũrĩha magoti. No ũrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, Ngai agĩteithia thirikari ĩhote rĩu gũkorwo na liquid cash atĩ okorwo nĩ mbeca cia gĩthomo nĩ iraheanwo on time. Tondũ kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ũkore andũ thukuru cigĩtia mbeca nĩ gũkorwo capitation nĩ thiaga ĩcereirwo. Yathiĩ ĩcereirwo kaigua arimũ mauga tũtingĩhota kũrani tũtarĩ na mbeca ici marongerera he ciana. No korwo mbeca no ithi on time no ũkore mwana ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtio mbeca thĩinĩ wa gĩthomo. Rĩu kũroneka handũ ha mũrute wĩra na wewe wa Murang'a na andũ angĩ ambunge arĩa mwĩkuo handũ ha kũruta wĩra nĩ kuonania mwena ũrĩa mũndũ arĩ wa kĩũteti kana nĩ wa Ndindi Nyoro kana nĩ wa deputy president nĩguo kũratika ici cigo itiratire tikimũramũra ngathĩti rũcinĩ. Icio nĩ yumĩrĩtie na niĩ nyende kũhoya Ngai atũteithie nigetha tũhote kũmanage issue ĩyo na ũrĩa ingĩenda kũgweta ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria na ithuĩ tũthurĩtwo. Tũkorwo tũthurĩtwo nĩ andũ aingĩ na andũ acio nĩ andũ agima na nĩ andũ ogĩ gũtũkĩra, nĩ andũ monangĩte maũndũ gũtũkĩra na nĩ twagĩrĩire gũcunga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraria kana mĩario ĩrĩa tũraria tondũ andũ acio rĩngĩ ũrĩa tũraria nĩ makorwo matwĩhokete mũno na magatake into account. Nyende kuga thirikari ĩno ya William Ruto hĩndĩ ĩrĩa yabangirwo harĩa metha-inĩ no nyambe njokerie deputy president witũ ngatho mũno tondũ ndĩreciria harĩa aikarĩra metha nĩ ũndũ wa kũgaya thirikari nĩ ahotire kũnegotiate mũgaĩre wa thirikari mwega mũno tondũ ũngĩrora institution kana ministry iria tũhetwo nĩ thirikari twĩna ministry nyingĩ, twĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa thirikari, political CS na PSs, twĩna andũ aingĩ mũno na anegotiate ugacoka ugakora nĩ tũhetwo some institutions ũtangĩ imagine tũngĩaheirwo tondũ nĩ hinya mũno ũngĩonire atĩ nĩ twaheo CS wa finance na tũgacoka tũkaheo chairman wa budget. Na reke ngwĩre chairman wa budget, the power behind it nĩ atĩ harĩ chairman marĩa mangĩ mothe ma bunge, chairman wa budget no chairman ũrĩa ũkorwo arĩ executive, niwe mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra nĩ areka ageka tondũ aya angĩ othe marĩkia kuoya mawoni ma andũ na kuoya maũndũ marĩa marenda mamũtwaragĩra ũrĩa we ahĩtũkia bunge kana arehe bunge yahĩtũka ũcio nĩguo wĩkĩkaga. Koguo nĩ tũhetwo hinya wa kũigana ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ through andũ arĩa matũrepresentĩte na nyende kuga mũndũ ũhotete gũikara wega na andũ acio rĩngĩ nĩ tũhotete kũgaya tondũ tauni nĩ ndiconoka kuga tarĩu okorwo nĩ ta mũheshimiwa Alice hĩndĩ ĩrĩa arĩ kwa maĩ tarĩu already within that short time nĩ aheire project igĩrĩ cia irrigation yetagwo Kaihi na ĩngĩ yetagwo Kĩawambogo na ũguo nĩguo rĩu thirikari ĩgayagwo. Ndagĩka ĩyo araingĩrire kũu gwa trade nĩ tũrahotire kũgĩa na thoko igĩrĩ tarĩu thoko ya Karũgia nĩ ĩrathiĩ kwambĩrĩria na no ũrakora nĩ arandikĩrĩkĩra thoko ya kũrĩa Gakĩra yakwo rĩngĩ. Nyende kuga issue ĩrĩa ĩho nĩ atĩ okorwo nĩ tarĩu for example ona ngĩtherie rĩngĩ wega na no wega twarie okorwo nĩ mũndũ ta Ndindi nake hĩndĩ ĩrĩa harĩa na ndingĩkĩenda andũ makĩone hihi ta tũreyenda hĩndĩ ĩrĩa aragaya budget nĩ tũgũikara thĩ nake ũkaigua kwĩra ĩhĩ nĩ ngũgwĩkĩra gacirata gaka ũkaigua nĩ mwagia gacirata rĩu ta karĩa gagũthiĩ Mũkarara kangĩ maikaingĩra Ndakura ũkaigua okorwo nĩ barabara ya gũthiĩ Rwathia. Ngenda kuga andũ acio me thĩinĩ wa thirikari ĩyo tũhetwo matũteithie ta andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. But the biggest challenge first of all harĩa ngwendaga gũka nĩ ithuĩ ateti kwaria mũno kwĩyanĩka tondũ mĩario ĩrĩa yaririo Murang'a ya kuga atĩ ithuĩ andũ a Murang'a nĩ tũrĩ na itanya kana no nginya ona ithuĩ hĩndĩ itũ ikinyanĩre kana ihinda rĩrĩ nĩ ritũ rĩa kũgĩa na ithuĩ mũndũ witũ. Mĩario immediately ũmenye nĩ yambirie kũhana ta yarehe ngucanio between ithuĩ andũ a Murang'a na deputy president na nĩ ngucanio tarĩ ho tondũ Wanjikũ wa Murang'a
we niganĩire gũkuona atĩ deputy president gĩkĩro-inĩ kĩrĩa arĩ nĩ arahota gũtũteithia through kũnyitithania na kũnyitĩrĩra andũ aya me thĩinĩ wa thirikari. Na kĩo gĩtĩ kĩu tũhetwo gĩa budget thĩinĩ wa Mũrang'a nĩ tũrahota kũgaya tũkarehera andũ a Mũrang'a. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno Wanjikũ angĩkorwo akĩrorereria. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ndeto icio ciũkaga nĩ ũndũ wa mĩario, tondũ mĩario ĩyo nĩyo rĩu ĩcokete ĩkarehe ya kuona atĩ ndĩndĩ agĩka kaũndũ deputy president akanjia kuona mũndũ ũyũ koguo no ũrĩa ndaiguire makiuga. No niĩ nginya ngĩũria horo wa mũcemanio ũcio tondũ niĩ ndakorire ndĩndĩ tondũ niĩ ona wanyu ũrĩkinya ũrĩa nĩ ũndũ wa gũikaika ndiahotete gũthiĩ. Niĩ personally ndigũkũhitha na kaba tũtherie tondũ nĩ ndĩrahoya Ngai ateithie mbara ĩno ethire tondũ nĩ gũtũgagaia na ĩgirie tũhote gũteithia andũ aitũ. Niĩ ndakorire mheshimiwa Ndĩndĩ ngĩmwĩra mĩario ndaigua yario ya atĩ ithuĩ ihinda ritũ rĩa Mũrang'a rĩ ihoka atĩa, akĩnjĩra kĩhũngire kengwĩre nĩ ndathaithĩte andũ aya mũno matikarehe ũteti thĩinĩ wa kaũndũ gaka ndendaga kuonia andũ ka mũrĩa mũrutwo angĩrĩha ciringi 1,000 o tamu wa ndĩ. Ngĩona Wanjikũ arĩ mũcemanio ũcio twĩ mbunge ngĩmwĩra ndeto icio ndĩraiguire, akĩnjĩra twathaithĩtwo mũno ndimenyaga harĩa ndeto icio ciaumire. Koguo nyende kũgweta ti atĩ karĩ ũndũ we abangĩte tondũ nĩ angĩanjĩtĩte kwanja niĩ ndĩ neighbor yake nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩtĩtĩrie ũhoro ũcio. No niĩ anjĩra hĩndĩ na kĩrĩa program ĩno ngĩmwĩra mũthenya ũcio ndingĩoneka ona ndatindanĩire tondũ akĩrĩ na arata ake. Nyende kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ũtongoria-inĩ nĩ twagĩrĩire gũcunga maũndũ marĩa tũraria tondũ no matũme tũikare tũnyitanĩte ta Gĩkũyũ kana twatũkane. Ta rĩu no njuge mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nyeri Mutahi Mwarimũ nĩ araririe na araria no camba na areka wega gũkĩaria nĩ ũndũ wa gũkĩheana warning rĩngĩ gwĩ thirikari. No ĩno tũrĩ reke ngwĩre nĩ ta marriage, nĩ ta kĩhiko, tondũ gĩtĩ kĩa president na kĩa deputy president gĩtikorwo gĩkiria andũ acio makorwo manyitithanĩtio marutithanie wĩra hamwe o ta ũrĩa mĩciĩ tũikaragania na mũtumia wakwa. Na ngũthererie ndagĩka ĩmwe. Yes. Ũngĩrora relationship cia ma deputy governor they are all the same. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa Kĩhũngi. Is it hard gũtetera thirikari ĩno especially ta rĩu ndege ĩrarĩhirwo ciringi 200,000? Is it hard ta rĩu ngĩthoma ngathĩti ndĩrarigwo ngwĩra mwananchi atĩa? Mwananchi ũramwĩra gũtirĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ciana school feeding program. Yeah. Thirikari yathi gũcaria president yathi gũcaria mbeca kuma Rũraya, which is very good. Yeah. No ndege yathi nayo ĩronania kĩndũ kĩretwo opulence kana ndĩronania austerity. Mwĩtamũtongoria mũikara thĩ handũ mũreuria kana tũrathiĩ wega. No nyende kũgweta rĩngĩ tũtikĩũĩ rĩngĩ ũrĩa irĩhagwo irĩngĩ. Tondũ rĩmwe no nĩ exaggerated by the that one I agree. Irĩhagwo. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndege ĩno ĩrathiĩ na president yagũrĩtwo around 1996 ĩrĩa yake yagũrĩtwo around 1996 ĩna mĩaka kĩndũ 27 kwa ihinda rĩrĩ. Ndege ĩyo ndĩngĩthiĩ makĩria ya ĩngĩthiĩ mũno no ĩthire mathaa 8. Koguo ti ndege ĩngĩmuoya ĩmũtware kũndũ ta US. Na gĩkĩro gĩa president nakĩo nĩ gĩkoragwo kĩ risky mũno. Koguo rĩngĩ ndege ĩrĩa arathi nayo no ĩkoragwo ĩkĩrorwo tondũ effect ya in case kũngĩhĩtana no ĩkĩre rĩngĩ mbeca iria cirarĩhwo. Koguo nyambe njuge ta bũrũri rĩngĩ andũ no manegene rĩngĩ tũngĩtua kũgũra ndege ya president ĩkũhota kũmũtwara harĩa hothe arenda gũthiĩ. No secondary rĩngĩ no yoneke nayo ti priority tondũ nayo yahota kũrĩa mbia nyingĩ mũno. No security kana evidence ya atĩ president nĩ agũkinya harĩa arathi. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũragĩine na icio ya CDF aragwa na ndege andũ nĩ manegenire mũno makĩũria thiĩte na ndege ya mũthemba ũcio nĩkĩ. Gũkĩambia kũranio ndege nacio icio rĩ nĩ ndege cihana atĩ ndege iria cirathi na kĩrĩa. No rĩngĩ ũgakora nĩ ndege ithiĩte igakĩria mahinda. No rĩngĩ ũgakora thirikari igĩikara thĩ gũbanga ũhoro wa budget nĩ irakĩria. Koguo nyende kũgweta rĩngĩ tũtimenyete ona arĩa makoretwo magĩthiĩ tondũ tũtiĩragwo marĩhaga mbia cigana. No thaa ici rĩngĩ nĩ ũndũ wa democracy kana rĩngĩ ũhoro wa gũkorwo rĩu kwĩna a lot of openness nĩ tũkwĩrwo. Na rĩngĩ the most critical part rĩngĩ ĩrarora security ya mũgathe the president. Na tũtirĩ na ndege reke ngwĩre ko twĩna ndege
ya president taru ino twinayo ino ya Air Force One yake ko ni ndege ingikinya US, that's the best plane tono maguta gwikirwe tware andu no ndege yo ni nguru makiria ndingihota guthie ko nyende kugweta hihi no twarie ngebeca no twage kurora taru president wa Kenya ni aragwire helicopter ine wa Iran ni aragwire helicopter ine duramenya crisis yo cost bururi ucio maundu mahana ate koguo ni no nyende kugweta issue ringi ya expenditure ya ringi transport kana ya mundu we gaturwa-ini ikoragwo ikirorwo na njira nyingi ikarorwo mwena-ini wa cost na mwena wa security na mwena wa challenge yo igirehe effect hana ate hari bururi. Thank you. Hai atiri mheshimiwa na giki ni kiuria kira gia mwananchi wothe wa kawaida ni uhoro wa finance bill ino medekiria mama finance bill proposals medekiria mama rehetwo matika mariririo nigetha macoka mukireherwo bunge ni hutitie ni ugeretie kugerera finance bill yo na nikio pikete gia kuguna mwananchi na kiria kiratuma mwananchi adegene. Wakwa mbere ni ati finance bill yo netumithiete turamithie through na no tureterera no turathi na mbere thini wa public participation nigetha tuheane mawoni kuringana na uria ihana. Uringienda kugweta ni ati hakwa jarie horo wa hakwa biu ndiatanyite finance bill ino ringi ni gukorwo na horo wa kuongerera magoti makiria kuri mundu witu. Iria ya mbere ni tuonete ni yagia na horo ucio ringi wa gukorwo ni yongerera magoti maingi na tugikiuga gutiari na option yo guo gukwirite ati haria tuwira thirikari na thirikari ino ndiri na luxury ya guthi gukomba mbeca hari na opportunity ya riu thirikari no nginya ngiageririe gwetha mbeca no riu thini wa finance bill ino nikiri na maundu ma ugia kabururi na nikiri na maundu ringi andu maragikaya magakiuga ni marahinyiriria andu tari igoti tari riria ngari riria 2.5% hari igoti riragikiritwo hori gaboneka ria migate na ni turaririria uhoro wa kugeria ku manage magoti macio matikakorwo makuhinyiriria andu itu na njira nene muno no proposal ici haria ciumaga no nyende kwira mundu gwitwo CS wito wa finance na wakwa nyimuranga no wagwitwo Muranga. Yes, no nyende kumwira tondu aethini wa haria magoti macio maumaga magerie gutara mugathe piu uhoro-ini wigie magoti maya na njoke njaririe ona mundu gwitwo David D tondu yo niyo nayo body iria ikoragwo ki advice president uhoro-ini wigie economics no uria magoti maraharirio makoro mabe meke tondrede ciriti ni magwika audit twekira magoti maria twekirire hindi iria haria mwaka wa mbere wa 2023 ri murihiro wa magoti yohana atia ndigwa ginya mena deficit matia kinyanirie target ndironete gatheti ikiuga hena deficit ya bilioni 300 marore murihiro wa magoti yohana atia nigetha tutigakorwo muno ningi twikiririe horo wa kuongerera o magoti okuongerera no tutirarora murihire ucio ni uratuma andu mahote kuruta biashara na kungihoteka ni uratuma andu magie na hinya wa kuriha uhoti wa kuriha koguo nyende kuga finance bill no ndikirikirire na twina bahati chairman wa finance bill wakirio mundu witu mundu ria wikuria KRA mundu gwitwo Mwaura no nyende tugerie gukorwo tu extremely sober tutigatume first of all oguo raigwa ati andu mambie kurira kuriha magoti na njira black market andu mambie kwiranaga ndukahe karithiti ndirari mbururi wa Ethiopia muthenya ungi bururi wa Ethiopia ni ukoragwo uhinyitiririe muno uhoro wa dora tondu matiendaga kuhuthira mbeca ingi na matietikagiria mbeca ingi kuingira no ciao peke yake na dora koguo kundu ku black market ya dora ikorwo iguru take ungithi na dora koraga ku andu maihurite ku maragura no Kenya gutire tondu tuhinguriire koguo ona ithwe magoti turore tungihinyiriria andu muno horo igie marihi wa magoti andu no nginya mari device njira cia kurira twahingurira njira cia kurira tukurehe horo wa black market na tukuhitia makiria koguo no nyende kuga finance bill no turi horo wa kumi discuss na muno tariu igoti riri ria ngari ni twarihaga tene ungiririkana tene we hindi ria twakoragwo na ni wathia ukarihira pick up ukaigwa cietagwo cietagwo kiria
road license ndamenya. twarĩhaga gwa KRA road license nĩyo ĩracokio ĩyo ya road license tondũ ta rĩu thaa ici ngari ndũrĩhagĩra kĩndũ No ta rĩu- nĩyo ĩracokio no rĩu ĩgacokio ĩ thĩinĩ wa insurance no rĩu thĩna no marore tondũ andũ mahotana o rĩu kũinsuaga third party tondũ third party nayo rĩ ndĩmaindaga value koguo rĩngĩ mũndũ arĩthia ona ngari ta ya goro mũno agathiĩ agekiri akaanda value akamĩrĩhĩra third party amĩrĩhĩra third party agathiĩ ageka atĩ akarĩha mbeca nini therefore no nginya tũrore ona tũgĩkĩra magoti tũrore kana nĩ tũkũhingũrĩra hihi andũ gũkorwo matarĩ na confidence ũhoro-inĩ wa kũrĩha taxes yeah haya he andũ aingĩ mũno marakena nĩ ũrĩa ũracirĩrĩra no although he andũ manetikania nawe atĩrĩrĩ ndege ya Kenya gũkora tikuo thĩna ona thogora wayo tiguo wĩna thĩna no at least kĩrĩa kĩrathiĩ rĩ nĩ kũrĩ ndege ĩngĩ ĩngĩthiĩ ya raithi gũkĩra mirioni 200 icio nĩ njata cirĩkĩrairio twambe twamenya ũhoro ũcio wega mheshimiwa nĩ ndĩna ndagĩka 10 cia gwaku kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangema Rwathia Muguru na Kanyenyenye na Wanjira one of the problem ira mwena yo nĩ mũhutĩtio mũno nĩ matuĩka na nginya Wanjira kwĩna andũ mũreciria mũngĩthamia andũ acio megũthamio megũtwarwo kũ wakwa mbere nyambe ngwete hena icio ya kĩhĩndu tondũ ũndũ ũrĩa wĩ bata thĩinĩ wa ũtongoria nĩ kũrora history ya ũndũ tondũ icio ya kĩhĩndu na Kenya na kĩirathe nĩ ũhoro wambĩtie around 1917 nĩkuo kwagĩire matuĩka na makĩũraga andũ mũno moraga andũ athuri nĩ maugĩte itũra rĩu rĩtikanaikare andũ hĩndĩ ya maugire itũra rĩu tikanaikare andũ tene andũ maikaraga na mĩhĩrĩga koguo mũhĩrĩga ũrĩa waikaraga kũu thutha hĩndĩ ya matuĩku mathamĩirio kwa mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ nĩkuo maheirwo wĩikaro hĩndĩ andũ matiakĩrĩ ingĩ maheo wĩikaro hĩndĩ ya mũthũngũ okire 1963 hĩndĩ ya kũiga mĩgũnda akiuga mũndũ angĩikara gwaku mĩaka 10 no nginya ũmũhe igai andũ acio makĩingatwo maingatwo magĩcoka gũkũ gwaku ĩte andũ gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩngĩ 1961 na 1970 nĩ kwagĩire iracoka 2018 thaa ici iracoka na mbura therefore as it is ũrĩa kwarĩ mbere nĩ tũraria na geologist na kamĩtĩ ya county ĩrĩa ndiraga na ũhoro ũcio wa disaster nĩgetha moke mandikĩrĩe area ndĩngĩikarĩka mandikĩrĩe area ndĩngĩikarĩka tũtware kwĩ Alice Wahome na ndĩrahoya tĩkĩre tũnyitanĩre nake nĩgetha twethe mũgũnda kũrĩa tũgũthama andũ acio permanently twamathamia kũu gũtuĩke mũtitũ kana tumenye kana hihi no gũthi kũrĩthia kũrĩmwo koguo the issue nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũhoro ũcio permanent njoke ngwete ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ twĩna issue thaa ici ya ũhoro wa ũgai wa mbeca ta rĩu mbeca cia CDF thaa ici tũragaĩrwo na wodi na ithuĩ Kangema no ona twĩ wodi 3 no wodi ya Muguru ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ wodi 2 na thaa ici hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa kũgaya mĩhaka nĩ ndĩrenda gũthaitha aikari a Muguru mũno maikare thĩ nigetha twambie kũrania ta rĩu for example nĩ tũrageragia gwetha division ĩngĩ ya itũra rĩtagwo Gacaraigũ twathi gwetha division kĩndĩ kĩnjĩra constituency haku nĩyo nini already wĩna division 4 ndingĩkuongerera ĩngĩ koguo ngamahoya tondũ andũ nĩ mandehire proposals maikare thĩ ta andũ a Muguru nigetha tũhote gwĩbanga nĩ ũndũ wa kũgĩa na wodi ya kana na wodi ya kana tũngĩgĩa kũringana ũrĩa athuri a tene makoretwo makĩndara tondũ nĩ tũraikara thĩ nao na makanjĩra kono tũgae Muguru na Boyo nigetha tunyitithanie Mũringa-inĩ na Iyego tucoke tunyitithanie Muguru na Gacaraigũ cikorwo ciĩ division 2 ciatuĩka division tũgĩũka kũgaya wodi tũkorwo na wodi ya Iyego na wodi ya Muguru tũkũgĩa na wodi nyaraithi mũno koguo maũndũ macio nĩ ndĩrahoya andũ aitũ metĩkĩre twĩke atĩ secondary njarie ngwĩre ũhoro wa one man one shilling one vote nyende kũgweta kono kũhoteke issue ĩno ũguo mũgathe aramĩrehe nĩ arekire wega tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ issue ĩno kĩrĩa gĩtakoragwo ho nĩ formula thaa ici nĩ hĩndĩ tũrathi gũikarĩra thĩ rĩa gatatũ ũhoro wa CRA na nĩkĩo ũrona andũ ana kũrĩa North Eastern mokĩrĩire Gachagua ũguo no tũtikũmĩhota kũmĩ-drive tũreika no nginya tũrehe andũ a kũrĩa Gĩthii tũrehe andũ a Western tũrehe andũ a kũrĩa Nyanza tũmarehe ũhoro-inĩ wa ũgai wa mbeca ici nĩ ũndũ wa kĩ thĩinĩ wa CRA yugĩte 20% ĩthiĩ gwĩ population 17% ĩthiĩ gwĩ poverty 8% ĩthiĩ kwĩ rad 20% nĩyo tuonaga ta Gĩkũyũ 17% ithuĩ tũtitaragwo kũrĩ andũ arĩa mena thĩna ĩthiaga kũrĩ andũ arĩa Western 8% ithuĩ tũtikĩheagwo nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩthiaga kũrĩa North Eastern ũcoke ũririkane thĩinĩ wa budget ĩno kana ũgai-inĩ ũyũ hena mbeca citagwo
equalization fund nacio kigenaga 0.5% ya budget nacio ciothe ithiaga oro mwena ucio no nginya tugucie aya ange tutige kumi drive tari agenda itu ya Gikuyu turie kuoneka tari wa Gikuyu tari ya Gikuyu turanie andu aria me population nene andu akuria Githii andu aria me kuria Nyanza andu aria me kuria Western tumagucie tumere atiriri andu aya to no maroya 17 ya poverty no maroya 8% ya radire no maroya 0.5% ya equalization ire ithuĩ turaya 20% ire tukiari uhoro wa population ithuothe tondu gutire mundu utaretia basari nikio turagiana ri ino 17 inyitithanio na 20 ikore 37% ikore 37% ikore population tucoke ru tukiga ici ingire thini wa equalization mebange ni undu wa poverty na mebange ni undu wa rad na whatever na ndungijiguithia ate Mount Kenya gutire poverty no taru thina uria twina gwakire kuhe andu basari tukwaragia na Kamau rucio ni tuona atiriri mundu wina ngamira 10 akirite mundu wina gakuo ta Kiambu no taru ngamira imwe ri yendagio milioni 300,000 nuona koguo nyende kugweta issue iria iho andu aria matukiririe wara ni andu aria maikarire the formula eno na njuge nikio ndiraguthaitha nakio ndirathaitha Mugikuyu hari ari twambe twitikire kunyitana tondu hindi ria nguona mundu gwitwo wa iguru ta mararwa na deputy president ngamenya ni tuora to mundu uri ungituteithia kurombe andu acio macokanirire ni undu wogai wa besha no wa iguru to niwe uchiite council of governors nigetha aiguithie magavana kuma kuria kungi nyamu ino ti horo wakwa ni horo waitu ithui magavana maria twina population nene gacoka nganyita ngauga nake riu okorwo ni mundu nake ta chairman witu wa budget thaici ni hindi besha iragayo twagirwo gukorwo muno riu tugiikarania ta Gikuyu ithuothe tukaiga deputy president haha nake ndindi haha tukorania turagaya kigina giki atia tondu igwa nowe mundu uri uragaya besha ni uri ingihoya ni bara icio ciumirite tuge no wega ni njega tondu andu mamenyana ni kurwa no so far to twine hinde inene muno ria gutungata wa Gikuyu witu tunyihie uhoro wa kurwa between ourselves tucokanirire tuone uria tugwibanga ni undu wa guteithia andu aitu. Don't you think Akenya ni mararigwo atiriri kiondo giki gia deputy president na chairman wa budget ri kigituika ni gukuya domain maundu maria mutigireka andu matigireka deputy arikie term yake hihi deputy furthermore ni uri ngienda kugweta ri guti mundu uratanya kumu interrupt between riu na 2032 ndecire kwi mundu ra no igwa kuri andu maramunyita guguru ri andu ria mekite ri nikio njugaga Ngai agiteithia tunyihie uhoro wa kwaria muno ri mahitanagia between themselves mahitania between themselves makadia kuherithania no matiramenya Wanjiku ara interpret uhoro ucio ate tondu ungimenya okorwo kwi mundu uria waregete na deputy president oni kuririkana gutwikaga members ingi ni maregete agatwika deputy president mundu waregete nake muno ari ndinde niwe maturaga nake no ndungimenya what happened after kwaingira nyende kugweta tugerie kuhitha Wanjiku o turia ngwirire giki ni kihiko uria nie mutumia wakwa korwo hingo tiyothe tweka ati mara moja ni aniriire gwi ciana turekana thaici gutingitura kihiko no ndu uria wiho tugerie kuhitha na kugeria gucoti mathina maitu personal to taru thaici is becoming even more confusing kurariga kana bara ni between Waiguru kana ni between Kiunjuri kana ni between Ndindi turona koguo ni kuri ngihoya ni ati tugerie kuhitha na tugerie gucokanirira andu aria me thirikari-ini tondu Ruto tutikamu blame tondu agatwira ndamuheire thirikari na ngemuhe andu inyu ni nyumu aremirwo ni gwibanga koguo nigetha tugerie uria tungihota kugaira andu aitu kiuria kingi kihungi mutaratara wa watho wa kigina ni urona to kumuhurithia kwe Wanjiku mutaratara wa watho wa kigina wa hituka taru ni ukurwirwo ni ukurwirwo thaici mutaratara uyu twaremwo ni kuhota kutahira andu aitu mutaratara-ini uyu tutiga kugia andu na kumera horo wa one man one vote one shilling twagire kuma formula eno irathondekwo iyo niyo solution yitu iri twambe tutigirire ni twagucagucia kigina ni undu wa county government tucie mbea cia kuigana tucoke riu nigetha haria tukwathi guikarira uhoro wa uguo riu mbeca cia CDF igagwo na ward tumenye still uria tungithi na mbere na kugucia mbeca nyingaingi iria iringira thiini wa ward na iragayo thiini wa constituency icio nicio njira iria huthu tondu twauga tugere gacira karia kageretwo ka BBI uhoro wa gucenjia gatiba wahota gu take forever utari wahaneka
Okay. Yeah. Kamau nĩ oka hau mrata ũcio ithire gũkĩmuona Kamau. Hai ni. Ya. Kwega biũ. Thengio mũno. Ati NGCDF ene Njoroge nireherie irio kuri ciana. School feeding program. Kuheana irio. Ni nanu twana tuma tuthia cukuru no ndo wa irio. What happens ri watho uria wiho wa NGCDF ri ukoragwo twitikiretie kuhe ciana individually bursary. Na uhoro wa school feeding program no watho warehagwo uria tungikorwo no tuhote kuheaga ciana. No uringiuga ni ati program ya ati ni ngikorwo ta Kangema no hote kuhe ciana irio depeta. No kaingi aria nyona makihota ku drive aje kiria keu tondu watho expired. NGCDF support ito he thukuru ni development na kuheana bursary. Iyo ni proposal irarehagwo ya uria tungihota guingiria uhoro wa school feeding program. Ti andu aingi mamekaga furthermore ndiwe koko kiria nekaga Nairobi ni mekaga no na kuria gwitu thiini wa kiria furthermore tutikora tugika no ringi ni undu athingi ona thina muno andu makorwo ni undu wa kuriha thukuru ino njuge aria mangihota kuheana irio metikirio guthi na mbere na hage kugia na duplication to gwiciria uria hagia na duplication ugakora county ni raheana na ithuĩ turaheana neguo mau ne gereire kwanyu Kangema hana atia mau njega na ni twaririe president muno tukariria deputy president tukariria chairman wa budget mwaka uyu matwikirire mbia cia mau na ni ndirehoka tondu chairman wa budget ni turaragia hindi ingi aranjira mwaka uyu magutwikirira mbeca neguo magutwikirira mbeca na magitwikirira mbeca andu ni makwambia kuigua ona twariha magoti ni turona uria cireka neguo mucimu akihungi ni njio ni uthia Kangema kaingi njigire ukira Njoroge kwanyu ni Kanyanya-ini Kangema no kuri kundu gwetagwo Rwathia kia irathe Iyego na matura macio riria uguthie kuo ri kwina ogitumi kiria gigutwaraga kuo ri uraigwa muingi ukiuga atia bururi nura telefo wega muingi ni mukenu no nyende kugweta first of all ndina itemi ria first of all kwamba ukenia muingi na kire kinini twina kio koguo hakwa ni manjiraga ohoro ni ugai wa mbeca cia bursary okorwo ningi ni maundu megi development maria ndireka under CDF ni kuigwa manjira ni marakena thiini wa national government haria andu marorereire muno andu aitu ni arimi ni haria thirikari ingihota gututeithia na ndio ndĩrauga twitikire kunyitana na kunyita okorwo ni nginya taru mugathe deputy president murimu wa macani arihwo wega taru ni maronire mongererwo mbeca murimu wa kahua arihwo wega okorwo ni Linturi athondeke NCPD riu thiini wa na guku gwitu central to NCPD ciothe ciiri na kuria Rift Valley to wira wa NCPD wari wa kuhe bataraitha arimia bebe koguo ithuĩ tutiare mutaratara-ini ucio koguo tariu ona bataraitha endio 2,500 tutihutagia koguo undu uria wiho ni ati twina itemi ithuĩ twi thirikari-ini ni undu wa gutigirira ni twatuma Wanjiku akene na njira ya gutuma Wanjiku akene ni kumukinyeria resources iria cie thirikari na tukuhota gukinyia Kamau wona twetikira gukorwo tunyitanite twi kindu kimwe tugaciraga uria tukunyitana o mundu itemi riria ahetwo na haria ari taru wathie korwo ni tariu kuria ringi wikuruka na kuria wathie na whatever andu aria turekira project irrigation uko igwa makiuga ni marakenio ni thirikari no undu uria urahutia mundu wothe niguo twagire gwikirira muno tondu no igwa magoti still andu aria mekuria matura ringi matihutagio muno tondu tha ici mari atwekire 2023 andu aria mahutirio muno ni andu aria me micaraini neguo Njoroge mathamati ni mathira mundu gwitwo Kihungi na Nderwa muthuri ucio ni acira wega muno no kage kaingi ko twika tukimwitaga nigetha muke mutheria maundu maya meriri maragia mwananchi na wacoka kigeithanie mwena wa Kangema thengio muno asante sana hau ndio tugutiria tafaraito ya muthenya wa muthenya inoro rucini tuma na mubunge wa Kangema etagwo Peter Kihungi na ndokuria kukiria kundu gwitwo Kangema mumita Kihungi wa mai kuona rimwe ndiri mwita atethererie na ataciririe ciĩgie uhoro wa mai kiria kiracokeria thutha uyu ni tabarira yake muri Kamau uhoro muthi tu orahinga guku ketumania na mheshimiwa tinde na shafi umuthi ketumania na mheshimiwa Kihungi wa mai ndayo kuhunga kaundu asante thank you very much asante